Jesu igane we Jesu igiana tiariu mwathani witũ agocwo wi mwega muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves TV ona niĩ ndĩ mwega na ndĩ muhonoku Jesu nĩ mwathani ngoro yakwa nĩ njega haleluya honokete na ngenda Ngai na Ngai wa gũikara gwake na ngaigua wega nĩ tondũ wa tha ciake iria nginyagĩrĩria o mũthenya ngacokia ngatho nĩ kũheo platform thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Pacific Waves na nĩgetha ngũrehere kiugo kĩa Ngai na harĩ ũndũ ngwĩraga na ndigatiga gũkwĩra maũndũ marĩa tũkũrehagĩra gũkũ nĩ maũndũ mega ũtangĩigua na andũ aingĩ haleluya rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrathimĩtwo mũno na nginya ũmũthĩ rĩ no ũkũrathimwo mwathani agocwo nĩ ndĩharĩirie kũgayana nawe kiugo kĩa Ngai rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga na hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry headquarters citũ ikoragwo Nairobi Ndagũrĩti Kabiria kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkiona ibuku rĩa Ahibirania 9 mũhari ũmwe tu wa 14 na nĩ tũkũrathimwo githĩtha na nĩ ngũthoma githĩ thakame ya Kristo o we werutĩire Ngai ĩtarĩ na kaũgũ na ũndũ wa roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene rĩ ndĩngĩkĩrĩrĩria mũno kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehage gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo na nĩ tũkũhoya kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe roho mũtheru wa Ngai nĩ ndakũnyita ũgeni mũndũ wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ kĩrotuĩka gĩa kũmũrathima nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ kũmenya we wĩ Ngai na wĩ hinya ũkawarĩrie ngoro citũ na nĩgetha tũkũgoce rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia amen Bwana Yesu asifiwe ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ the power of the blood of Jesus kana hinya wa thakame ya Jesu haleluya ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaria gĩatwĩra atĩrĩrĩ githĩ thakame ya Kristo o we werutĩire Ngai ĩtarĩ na kaũgũ na ũndũ wa roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene ndĩngĩkĩrĩria kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehage gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo mwathani agocwo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria hinya wa thakame ya Jesu nĩ tondũ nĩ twaragia ona nĩ tũhoyaga the blood of Jesus the precious blood of Jesus na rĩrĩa ndĩrekaga Bible study ndĩronire the blood of Jesus ĩgwetetwo 700 times in the Bible hallelujah kwĩ mũndũ wetagwo Peter nĩ arĩtie ũhoro wa precious blood of Jesus ũngĩrora mũndũ ũngĩ ta John nĩ arĩtie ũhoro wa the blood of the lamb koguo rĩ ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo rĩ wĩ Biblia-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ wĩra ũrĩa kĩrutagĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani agocwo like now twerekeire ũhoro wa Easter holiday ũhoro wa gũcerekera gũkua na kũriũka kwa Jesu rĩu no ũkorwo rĩngĩ wĩ hau no ndũrĩ wamenya maana ya maũndũ macio mekagwo kana ona Jesu akuire nĩkĩ ona thakame ĩyo yaitĩkire nĩkĩ mwathani agocwo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thakame ya Jesu Kristo nĩ ya goro mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte thakame ya Jesu haleluya mĩrimũ rĩ ndĩngĩtiria thakame ya Jesu haleluya ngoma rĩ citingĩtiria thakame ya Jesu haleluya ona kũngĩkorwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndũngĩtiria thakame ya Jesu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũriganĩirwo nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo Bwana Yesu asifiwe na kĩrĩa gĩgũtũma na hinya thĩinĩ waku wa mbere nĩ kũmĩtĩkia ũngĩkorwo tetĩkĩtie thakame ya Jesu ndĩngĩkũrutĩra wĩra Bwana Yesu asifiwe na ndũkanarie ũhoro wa Jesu ndũkanauge thakame ya Jesu tu tondũ Jesu nĩ aingĩ thĩinĩ wa Biblia na ihinda rĩrĩ mothamaki marĩa mahũranaga na ithuĩ rĩ nĩ mendaga gũspecifyĩrwo ũraria ũhoro wa Jesu ũrĩkũ mwathani agocwo na nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo kuuga atĩrĩrĩ in the power of the blood of Jesus Christ of Nazareth
Jesu Kristo wa Nazarethi thakame yake nĩyo tũraria ũhoro wayo. Mwathani agocwo. Tondũ tũngĩrega gũspecify ũguo rĩ, thakame nĩ njingĩ na Jesu nĩ aingĩ, no nĩ harĩ ũmwe tũraria ũhoro wake wĩtagwo Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, reke twambe tũrore atĩrĩrĩ, thakame ĩno ya Jesu rĩ ĩrutaga wĩra ũrĩkũ wa mũndũ rĩrĩa wamĩtĩkia? Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo gwĩtĩkia thakame ya Jesu na nĩgetha ĩingĩre thĩinĩ waku ĩkũrutĩre wĩra. Haleluya. Kĩndũ kĩa mbere, thakame ya Jesu Kristo ĩtheragia andũ kuma mehia-inĩ. Haleluya. Mũini ũmwe araugire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩhokete thakame, o thakame o ya Jesu, thakame nĩyo ĩgũtheria, nĩ ndĩhokete o thakame. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩna rĩhia wĩnarĩo, wĩte thakame ya Jesu Kristo yeheragia every stain in your life, tondũ there is power in the blood of Jesus. Hallelujah. No korwo nĩũratigĩte kwĩhoka thakame ya Jesu, nĩngwenda gũkwĩra wĩtĩkie thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩrĩ hinya na nĩ ĩrutaga wĩra. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ĩkaga, ĩtheragia mũndũ kuma kwĩ mĩrimũ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩremaga, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩremaga thibitarĩ na nĩ kũrĩ mĩrimũ ndagĩtarĩ matarĩ na tiba yayo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe wĩtĩkagia thakame ya Jesu na mĩtũnda ĩrĩa arahũrirwo nĩamũkagĩra kũhona, na gũtirĩ mũthaiga wĩ hinya ta wa thakame ya Jesu. Haleluya. Ũngĩkorwo na ũndũ ũkũgĩtĩire hinya, ta rĩu andũ arĩa magĩagwo nĩ ma-infection matathiraga, ũkageria kũnyua ma-antibiotic, ũkagĩa mĩrimũ ĩngĩ hinya ĩrakũgĩtĩra hinya ya diabetes, mĩrimũ mĩritũ ya chronic diseases. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mĩrimũ ĩyo yothe nĩ ĩrĩ matũ, na rĩrĩa warĩria thakame ya Jesu igũrũ rĩa mĩrimũ ĩyo nginya ya kũhingana gĩthũri-rĩ, nĩ iguaga, tondũ thakame ya Jesu wĩra wayo nĩ gũtheria. Haleluya. Wĩ hau na wĩna mũrimũ ũrakũgĩtĩra hinya, katika jina la Yesu ninanena damu ya Yesu ũmũthĩ ndoka studio nguĩte ũhoro mwega wa thakame ya Jesu na wĩra mwega ũrĩa ĩraruta mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tondũ wa mbere nĩ ĩratũtheria mehia, ũndũ wa kerĩ nĩ ĩratũtheria mĩrimũ na ngoma. Haleluya. Ngoma cia mĩhĩrĩga yothe iria ciũkaga igetũma na ingĩ igatũmwo, hĩndĩ ĩrĩa wagweta rĩtwa rĩa thakame ya Jesu, hĩndĩ ĩrĩa wagweta thakame ya Jesu, ngoma icio nĩ gũthira ithiraga, nĩ kũhotwo ihotagwo, nĩ kũgwa igũaga thĩ. Mwathani agocwo. Mũthenya ũngĩ ngomete-rĩ, ndĩrareherwo kĩoneki, ndĩrona ndĩkomete rumu ĩrĩa ngomaga, na rĩrĩa ndĩrakomete haroka mũirĩtu, na mũirĩtu ũcio rĩrĩa arokire-rĩ, kumbe ndararĩ mwanadamu, ararĩ pepo. Na hĩndĩ ĩrĩa arakinyire-rĩ, ndĩrona anjia kũrekereria powers cia ngoma nĩgetha cingore hau ndĩrarĩ. No na niĩ ndĩ toro-rĩ, ndĩrekora ngiuga atĩrĩrĩ, I believe in the blood of Jesus. I believe in the blood of Jesus of Nazareth. I believe in the blood of Jesus. Ndĩronire mũirĩtu ũcio Azirai aragwa. Rĩrĩa ndĩramumirie nja-rĩ, tondũ nĩ ndĩronire nĩ ndamũkururia ndamũtwara nja-rĩ, ndĩraiguire ũria atĩrĩrĩ, kwa nini amekushinda? Aiga atĩrĩrĩ, ameita damu ya Yesu ikajaa rumu yote nikazirai. Haleluya. Wĩ hau na nĩ ũriganĩirwo wĩra ũrĩa thakame ya Jesu ĩrutaga. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtoragia ngoma cia mĩrimũ, ĩrĩa ĩtoragia ngoma iria irahũa nawe. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara, ũrabatara itharaita rĩmwe tu rĩtagwo thakame ya Jesu, na hĩndĩ ĩrĩa wamĩgweta mĩtego ĩrĩa ũgũtegeirwo yothe ĩgategũka. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩgweta mĩrimũ ĩrĩa ũkũbangĩirwo ĩkabangũka. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩgweta maũndũ marĩa mothe mekwerekereirio harĩwe nĩ kũharagana maharaganaga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta thakame ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ĩtũmaga ĩhotanagĩra andũ kũrĩ ikuũ, nĩ tondũ kũrĩ andũ matatĩraga kwago, ona kũrĩ andũ matatĩraga gwĩka maũndũ moru nĩgetha matũnũhe tũkue. Haleluya. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona magĩthiaga ũgo-inĩ wao, ona magĩthiaga ngoma-inĩ ciao, nĩ kũrĩ na itharaita rĩmwe tũhetwo
Ritagwo thakame ya Jesu itoragia nginya gikuo. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda gukwira atiriri wewe hau etikira gwitikia thakame ya Jesu ikuhotanire omothe maundu-ini maria makugiteire hinya. Bwana Yesu asifiwe. Thakame ya Jesu itumaga ngwataniro itu na Ngai iture wega. Ni tondu hindi ria twathie kuma nja na tweta thakame ya Jesu yukaga igatwikirira bond igatunyitithania wega. Koguo we uraigua tatari na ngwataniro njega na Ngai ita thakame ya Jesu Kristo ikunyitithania na Ngai we mwene. Na ni ngwenda gukwira atiriri ni ugutwika mwega. Mwathani witu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Riu ri kwina hinya thakame-ini ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye kana ni oi Jesu Kristo mwiri-ini wake kwaumire thakame maita mugwanja mwiri-ini wake. Ngai witu agocwo. Na ngikorwo ringi nduri weciria uguo ri ni ngwenda gukurehe guku gwitu gwa kwenjera kiugo tondu guku to kiugo tuheanaga kiugo kinori kiru kiria utangigwa kundu kuingi. Mwathani witu agocwo. Ngwenda gukwira atiriri thakame ya Jesu yaitikire maita mugwanja mwiri-ini wake. Na nyambe nguria atiriri why 7? Ni tondu 7 ri is the number of compression. Wira uria Jesu Kristo akite kuruta katika ulimwengu alikamilisha, na nikio thakame yaitikire maita mugwanja. Mwathani witu agocwo. Ni ngwenda gukuririkania undu wa mbere hindi mwe Jesu Kristo atanakinya kwa mburi hindi iria hoyaga Gethsemane athithinire thithino igitata thi ihana matata ma thakame. Mwathani agocwo. Koguo ri ni kuri thakame ya Jesu iria yaitikire ihana ta matata ma thakame. Iyo ni thakame ya Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri thakame ngi yaitikire hindi iria ahurirwo Jesu ahurirwo nginya ngundi aguthirwo ngundi uguo thakame igi mijoka. Na ni tondu wa thakame yo ri ni tutheraga. Ndiye kana uri weciria Jesu ni ahurirwo ngundi na ni ahurirwo na kuguthwo kugukiuma thakame. Thakame yo twamitari ya ngundi cia ahurirwo ri ni tuhonokagia. Bwana Yesu asifiwe. Riu koguo ri ni kuri thakame ya Jesu iria itikire kuma uthio hindi iria ahurirwo ngundi na akihurwo na ni kuri ngi ahurirwo guku Makai na guku iyo ni ya gatatu akihurwo guku. Na ndika ni uri wona ungikenda kuonia mundu ni umuirite muno ri ta mugutheru mundu ucio acokaga thi. Riu Jesu ahurirwo ciratuma thakame eitike. No gitumi kia omiririe macio mothe ri nigetha nie nawe tukahonoka. Ni ngwenda gukwira atiriri tiga guikara hu kinyarirwo ni ngoma itikie kwina itharaita rina hinya ritagwo thakame ya Jesu. Haleluya. Na nimekuja kukuambia mimi ni mshuhuda ya kwamba damu ya Yesu inatenda maajabu. Kirenda witikie kirenda wike ni wewe umitikie na miende na nigethe kurutira wira. Bwana Yesu asifiwe. Kwina thakame ngi Jesu ohereirwo gitugi-ini akiohererwo gitugi-ini akihurwo 39 stripes nayo niwe tuhonagia. Mwathani agocwo. Ni ura imagine mundu ohereirwo na timehia make mundu ndari wehia hitie akiohererwo gitugi-ini akihurwo mitunda 39 nigetha ithuĩ tuhonage. Haleluya. Wewe hawura thĩnia ni undu ono mwe wa murimu ita mũtũndũ ũmwe wa Jesu. Aria mathĩnagio nĩ nda, aria marathĩnio nĩ magũrũ, aria mena thĩna wa mũgongo na mahĩndĩ, we ũtaumaga harĩ ũrĩ na nĩ ũranjĩrorera. Ndĩrenda wĩtĩkie mũtũndũ ũmwe wa Jesu. We ũcarĩtio mũrimũ thĩinĩ waku ũkaga. Nĩ ngwenda gũkũrehere ndũmĩrĩri njega ngwĩre wega biũ nĩ kũrĩ na thakame ya Jesu ĩraruta wĩra nĩ ũndũ wa mĩtũnda 39 ĩrĩa ĩrahorirwo mwĩrĩ wake wothe arauma thakame. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ na thakame ĩngĩ ĩraitĩkire kuma mũtwe hĩndĩ ĩrĩa arekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua. Bwana Yesu asifiwe. Ekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua rĩ thakame ya Jesu ĩraitĩka. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩ
thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma mũtwe ĩtũmaga tũgĩe na maciaro. Koguo nĩ ngwenda wĩrage Ngai, nĩ ndetia thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma mũtwe nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũgĩe na maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thakame ĩyo ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma mũtwe, na wona wamĩtĩkia nĩ kũruta wĩra mwega. Kwĩna thakame ĩngĩ ĩraumire kuma moko-inĩ. Mwathani witũ agocwo. Thakame ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire kuma moko-inĩ ĩtũmaga ithuĩ twamũkĩre maũndũ mega kuma kwĩ Ngai. Koguo nĩ ngwenda wone rita rĩngĩ rĩa gatandatũ rĩrĩa kũrĩa thakame ya Jesu ĩraumire moko-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa wahikithanio na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire kuma moko-inĩ, indo nĩ gũgwĩtĩkĩra igwĩtĩkĩraga. Haleluya. Wĩ ũgũraga mĩgũnda ũkĩendagia, wĩ ũgũraga nyũmba ũkĩendagia, wĩ ũgũraga indo igĩthiraga. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe tu, atĩ kwĩna thakame ya Jesu ĩrĩa ũngĩhikithanio nayo ĩrute wĩra igũrũ rĩaku ĩrĩa ĩraitĩkire kuma moko-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩraitĩkire kuma magũrũ. Nĩ kũrĩ thakame ya Jesu hĩndĩ ĩrĩa aranyitithanirio ũguo arathecwo itimũ, arathecwo magũrũ, arathecererwo mũcumarĩ magũrũ. Thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire kuma magũrũ ĩtũmaga twĩtĩkĩrĩke. Unapata kibali. Wewe ukoretwo wĩna roho wa rejection, nĩ ngwenda gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka, na ngwĩra gũkũ nĩ gwa kwenjera kiugo. Haleluya. Ũhoro ũyũ ndũngĩwĩigua kũndũ kũngĩ oro ũguo, na ndĩrakwĩra ũhoro wĩna wĩigĩrĩrĩki na ũhoro ũrĩa wĩ wama ũgeretio nginya nĩ roho ũkoneka nĩ wama. Bwana asifiwe. Thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire kuma magũrũ ĩtũmaga twĩgwatĩre maũndũ mega. Tunapata kibali. Ũgetĩkĩrĩkaga, ũgetĩkĩrĩka kũrĩ athamaki, ũgetĩkĩrĩka kũrĩ andũ a kanitha, ũgetĩkĩrĩka kũrĩ ũciarĩtwo, tondũ nĩ kũrĩ thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩrutaga wĩra. Mwathani witũ agocwo. Rĩu nĩ kũrĩ thakame ĩngĩ ya mũico ĩrĩa ĩraitĩkire kuma mbaru-inĩ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa arathecirwo arauma maĩ na thakame ĩyo nĩ thakame ĩngĩ ya gũtũtheragia na ya gũtũmaga tuoherwo mehia. Arathecirwo itimũ, arathecirwo mbaru, arauma maĩ na thakame. Maĩ nĩ magũtũtheragia hĩndĩ ciothe. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrenda gũtherio mehia, ĩtagie thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraumire mbaru-inĩ. Haleluya. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkũrana atĩrĩrĩ, the differences of this blood of Jesus. Haleluya. Tũkũhoya kiundo atĩ thakame ya Jesu, thakame. Hoyaga tu na wĩigĩrĩrĩki. Ũkera Ngai thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire kuma mũtwe. Ngai ũreke tĩri ũhe maciaro. Bwana Yesu asifiwe. Ndetie thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire kuma moko-inĩ ũhikithanie nayo nĩgetha indo cinjĩtĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ndetie thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraitĩkire magũrũ-inĩ nĩgetha ndathi kũndũ ũngetĩkĩrĩka. Ndetie thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire kuma mbaru-inĩ ũtherie mehia na ũndekere. Mwathani witũ agocwo. Rĩu topic ĩno na nĩguo ĩnene-rĩ, ndiĩ kana no ĩthire ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, o kaũndũ kanini getagwo atĩrĩrĩ, benefits of the blood of Jesus, kana bata wa thakame ya Jesu rĩrĩa wamĩtia. Wa mbere nĩ tũmaga mũndũ arekerwo mehia. Koguo nĩ wega kũrekerwo mehia. Nĩ wega gwĩtia thakame ya Jesu ĩtũme ũrekerwo mehia. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũtheragia. Wĩ believer, na tondũ twĩhagia hĩndĩ ciothe na kuona, kũigua, kwaria, gũthugunda, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda Ngai agũtherie, ĩtia thakame ya Jesu Kristo ĩgũtherie. Wĩtĩkĩrĩke harĩ ĩheanaga protection. Haleluya. Arĩa matwaraga ngari na magĩa mĩtino nginya ya bara, ngari nĩ yumire na kũrĩa yumire yoka ya kũringa, kana ngari yaku nĩ gũthanire na ĩngĩ, ũtanaumagara ĩraga Ngai. I pray for the blood of Jesus as my protection. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ũguo, ngoma iria irũgamaga bara na iria ciĩkĩraga black spot bara, atĩ nĩgetha wathiĩ ũkacemania na mĩtino itigakũhutia, tondũ ciona thakame ikaruta wĩra. Ĩheaga mũndũ victory. Thakame ya Jesu ĩheaga mũndũ ushindi. Koguo nĩ wega kũmenya ũhoro wa thakame ya Jesu. Ĩheaga mũndũ eternal life. Ĩtũmaga you be close to God. Mwathani witũ agocwo. Na nĩ yeheragia irumi. Mwathani agocwo. Wanakorwo rumĩtwo nĩ mũndũ akwĩra ndũkaneteithia, wĩona wĩ wa tũhũ, ũhana mami wanyu, kana gakũrumithania na baba wanyu,
bari ang'ania ndigeteithia ndukamakio ni macio mothe nyita ithara itaritagwo blood of Jesus it removes curses mwathani witũ agocwo na riu kwoguo ikurehagira honio igakurihira mathiri riu kire twagirirwo ni gwika ithuothe hamwe nani tondu ngurehagira kiugo gikurathime na nie kiendathime ngwire o ati kiria Ngai arenda ni ithu enyewe twitikie thakame ya Jesu na ni gutuhotanira ungikathi handu urenda uhotani kana hena cira kana andu makugiteire hinya na nigetha mahote itie thakame ya Jesu Kristo ikwariririe haleluya ungigathi kundu wigereirwo igenyo ndukana make ugetie thakame ya Jesu iria gugutetera igenyo icio wigereirwo ciage handu Bwana Yesu asifiwe koguo muthikiriria witu na mwiroreri wa Pacific Waves gwenda gukwira atiriri ni kuri na hinya wa thakame ya Jesu Kristo na riu ona iria twamukagira kanitha hindi ria wanyua thakame ya Jesu ugiaga ngwataniro ya nake na thakame ya Jesu Kristo irehaga ngwataniro yaku na Ngai na ngwataniro yaku na andu ugikona ukihitania na andu hoya kugia na Holy Communion kanitha nigetha unyue thakame ya Jesu ikurehaga gukuiguithania na andu Bwana Yesu asifiwe koguo Ngai witu akurathime akwende na guturie ugitikia thakame ya Jesu na ni ngukuhoera nigetha haria hothe uri ni urona nginya hindi ria Ngai ndakunina Misiri araiga ati muraika aratumwo athia ahake rangi mirango ya andu aria Ngai atarenda kunina nigetha atonya ku muraika wa kunina noka akora arama ya damu agatiga kumanina ni kuri hinya thakame-ini ya Jesu Bwana Yesu asifiwe watu waamini damu ya Yesu watu waamini damu ya Yesu watu waamini damu ya Yesu damu ya Yesu ina nguvu na ina uwezo ina mamlaka inafanya mambo makubwa tunapoiamini inatutetea na Mungu akubariki reke nguhoere Ngai ni ndahoera muthikiriria witu etikie thakame ya Jesu nigetha hotanirwo kwi ngoma ciothe kwi mirimo yothe kwi rumi ciothe iria rumitwo etikira wothe uranjigua ni tondu wa kwenda gwaku kiria giothe kimufuatite thakame ya Jesu imwariririe na mutetere na makiria mothe thakame ya Jesu imwe protection ni ndagucokeria ngatho Ngai ni tondu ni wanjigua thank you Ngai ndathima mutambo uyu no rio urugamireire na ithu tuhetwo platform guku Ngai uturathime ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen ni njui ni warathimwo Ngai akwende na aguturie otoguo ngukwirite njitagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga na Kahiga ni mwendwa wakwa ujagia Nairobi headquarters citu niko ikoragwo na ni njuka mutambo-ini wa Pacific Waves every Thursday and Sunday thiini wa tabarira ya kwenjera kiroho na ni njui nginya hu tutwaranite ni urathimitwo Ngai akwende muno na aguturie wewe na kiuria kana undu ungienda twaranirie namba yako ya thimu ni 0723 176 376 0723 176 376 Shalom to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga tondu guo ranyona haha ngutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio Bwana Yesu asifiwe mutambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarira-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA a place of acknowledgement haleluya mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukura na mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu kwenjera kiugo You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific